Atigira ka idano tu mira na kau kidogo tu nigathu kutoka tigana mere tigoro gariena
Muthamaki na mathana muno wa macio no matuonia ngongo atiro doge no ko jabulina ro atumana mureto Prof Crash doga dogeria atunagiria mwago wega ta wega ondu makome swafi ni ndiramenya ni twatiga donga ihangite to nigera ko ikiamukira mwago ucio na njire kwagirira no ina mathari ndui ni ndona mutongoria wa bururi ni andandura kafio I mean kafio no amenyitirira thiko ingi 60 so kwina kafio so fata tuinoke ario tene kafio ni ongererwo thiko ingi 60 kwambia thenya ginya thai cia rucine na maundu mangi maingi niguo tuthecetwo tuthite wega ta bururi niguo tuna tulima tui ituika mikawa na irabu cithiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mĩtaratara ta ũrĩa ĩigĩtwo kwaga ũguo tũcihinge mũikare mũciĩ tukare muciĩ so mwa maero plane tikire udege ni wana itu tutikuje bulina no matondu atigia ndagika igiri ne tukuje buli iyo niguo ine kojo na ruwa tondu yaruto ruwa ne nyama ona ndeke tukavara we bukai. Oh my god, thank you muno rwagutikira guka mande tukagatho muno cuma yeah man ndwa kujitaha ona ngikorwo mathana ngane turaria na ndio nikiturorania na mathaa thiku ici ndiramenya no amenya itonganire ka kawi no tho itonga by the way rekegwire no na itonga ni cigaga time ni kinya tene yeah kionaga itonga nginya kuroka ciroka mu office tene thaa 10 okay thaa 10 mathaa matene nigetha athime cimanio nikio ciukiraga tene ciambe ciambe ciitha nikio jigwa itonga itinungaga my friend ainuka thaa ite cio tuku thaa kenda ni okirite akahoya jimu ndagika 20 agethamba by 6 itigitie office no we mwandikwo kinya thaa 5 cia rucini na no wega ni tondu ratuika gitonga ni ndigukira tene uguo nigetha kenya mundu wanjiraga atiriri ati kanyoni kara ukira tene ko kari akigunyo kira kinoru oka Nairobi gotire igunyo guko ni mugunda wa igai riu kiru gia fatani atiriri umenye ni umenye hari ukurugamira ithi no meka kana ni haitonga kana ni hathini tondu athini nio makoragwo ni ndi matekura mathaa gucoka upirithia nguo ciake wacina thaa na wiru ndirathi oko ndirathi njata ngekira nguo ya njata icoretwo thaa 10 atiriri rore nguri ndakwira kira kirakugia ni kira kianagia ndonga ingi cigacoka ikaharuruka tukariga guka athire ku Waiguru utaraba kujabulina ruwari ndukitobe ndogere ikurumagia mareferi kiona akiaria na muthikiriria augetagwo atia ainaga ku amari tujetagwo na Hasson tondu ni Meru na tine Hasson maina Meru Chogoria ni guciarirwo ku na nikio ngifurugwo na ruga eno ya bururi wikara na Prof Crash yaga pakule asanti sana mareferi umarumiti miaka igana uyu ni mwaka wa 10 kana tiga utirio kigweta miaka wagweta 10 na nitwa mwanake ndukuje buri asante sana aya rutiro ndogo kugaga ona nyongere kaundu atere theki muno muthikiriria wa Njata FM ni ukugeta na banu watu kuria uinaga ona ndigo natigo gubethe ni politiko koja ndimikia hugo ni kwajitie gupaki theki muno muthikiriria ndu waikara mitambo-ini na ndatigirire njukaga Njata andu makarugame metha iguru riu no ume metha-ini nitugucira gatatu karia kangi tugucemania tiro ndogi Njata Prof Crash namba yakwa ya thimu ni 0715 551 386 0715 551 386 mitambo-ini wa YouTube Njatagwo Prof Crash mitambo-ini wa
Facebook Prof Karas Oh my. rĩu thiĩte TikTok kũgora kũu bado nĩyo ndĩona teracina gĩka challenge ndĩretwo Prof Karas handũ hothe ũngĩtype Prof Karas ona ĩko nĩ Twitter Na kũrĩa Prof kũngĩ single F. Single F. Oh my goodness. Eta Prof Karash aka uraigua atia? Nake akerwo ndaigua ta ndĩ Zayuni. Gicogo nĩ gĩkuge hatirĩ ũndũ nĩ themwe nĩ gĩkuge. Otherwise bye bye. Thank you very much.